need. First Lady ũrĩa ũkwaragia igongona-inĩ rĩa Kenya Relief Organization aigĩte atĩ thirikari kũhĩtũkia watho ti kũiganu gũthaitĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe na nĩkĩo ĩrutĩire kũnyitanĩra na honge ingĩ nĩguo gũteithĩrĩria andũ acio. We can go further. We can do more together than alone. I thank the organizations represented here today and those long-lasting partners and founders of the United States of America for collaborating in this important work. First Lady ũrĩa ũkwaragia igongona-inĩ rĩa Kenya Relief Organization aigĩte atĩ thirikari kũhĩtũkia watho ti kũiganu gũthaitĩra andũ arĩa marĩ na mawathe na nĩkĩo ĩrutĩire kũnyitanĩra na honge ingĩ nĩguo gũteithĩrĩria andũ acio. Igongona-inĩ rĩrĩ, First Lady nĩ aheanire wheelchair 400 hamwe na indo ingĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩaigĩte nĩ magacĩrithĩtie ũgitĩri icigo-inĩ iria ikoretwo na ũhogoku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ na kuga nĩ mahotete gũikia ngono ekũĩrwo 16 harĩ 17 arĩa marethanaga onao mwena wa Mount Elgon nĩ ũndũ wa gwakĩrĩria ngũĩ mwena ũcio. We have arrested 13 out of the 17 criminals. No one pats the back of the regional commission and says, you have done a good job, and the police commanders in the West, you've done us proud by keeping that place quiet after that. No one will come back and say Kerio Valley is quiet and thank our regional commissioner in Rift Valley and the police commander in Rift Valley for the tireless work they have done to ensure that that place is peaceful. No one will go to Saleh and shake his hand and thank him that Wajir is quiet and good work has happened and he has gone out of his call of duty, brought communities together, mediated situations and ensured that that part of our country is quiet. Matiang'i arekereirie ndũmĩrĩri ĩno kĩũngano-inĩ kĩa mũthenya ũmwe kũrĩa anyiti itemi othe ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ kĩrĩa kĩrongoreirie gũtigĩrĩra honge icio nĩ cirarutithania wĩra hamwe nĩguo kũgacĩrithia ũruti wĩra wa honge ciothe cia borithi. MCAs a kaũntĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria mwena ũcio JC Ntang'ang'a nĩ morĩtie Senate kũhĩtũkia watho wa Mwangi wa Iria ũrĩa atwarĩte mbunge-inĩ wa ahũri biacara a mĩarĩro makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria andũ aingĩ arĩa matarĩ mawĩra amu andũ othe matingĩiganĩra mawĩra ma wabici. Tumeona watu wengi wakifanya biashara kwa vile hakuna regulations zile ambazo zinatumiwa kwa njia mzuri. Wengi wamedhulumiwa na hasa pia vijana wadogo wadogo na youth na pia wakina mama. Tunaona pia wakina mama wengi wao pia wanashikwa wakiwa na watoto kwa mgongo. Na tũgĩtiriha mwĩrĩ wa mwanake ũmwe nĩ hithũkirio mũgũnda-inĩ ũmwe kũgerera ngucanio ya mũgũnda gatagatĩ ga bamĩrĩ igĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Marapu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Voi kũrĩa nyanake ikwandĩkĩtwo gũthikũria mwĩrĩ ũcio na arĩa maraiga mũgũnda ũcio nĩ wao. Aikari a mwena ũyũ nĩ manyitirwo nĩ kĩmako kũgerera gĩko gĩkĩ kũrĩa mekwĩroragĩra marĩ o haraihu na mwĩrĩ ũcio wacoka gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Moi mwena wa Voi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.